Yes. Mwathani tũteithie. Tuhane ta Elijah. Tena. Ni tawo muticibi. Yes. No ndio rumitwo nĩ akarakara. Elijah. Eni. Ino kana Elisa kana niwe kana Elijah rumitwo kana ni Elisa. Kana Elisa. Wewe marito macio nĩ mana hivi. Elijah na Elisa. No ndirikanaga ningĩakĩhahũrirwo nĩ mũtumia wa Ahabu nginya agĩthiĩ kwĩhitha. Atumia ati hĩndĩ mambĩrĩria itherũ rĩrĩ makoragwo narĩo ya kũhahũra arũme. Eni. Inya ndungata cia Ngai ciaragia na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Na ngũragia rĩu we wĩũ. Njoke ndĩ gũkũndoka wĩra ndingĩhota kwaria na mũndũ ũrĩa angĩĩtwo. Athiĩte kwĩhitha nginya ngurunga. Nĩ ũkora. Wete tikĩ kana kĩ. Ũkwataragĩrwo nyama. Eni. Nĩ mũtumia atũmĩte. Angĩkora orĩte. Nĩnjũ nĩ arĩ ngurunga-inĩ. Akora orĩte. Ngai akĩona tondũ gathuri karata gakwa nĩ kora rĩ. Ndikona ningĩ gakwĩre nĩ ng'aragu. Handũ ha gũcokacokia mũtumia thĩ. Mũndũ ndagakuĩre ngurunga-inĩ. Ati hĩndĩ mambĩrĩria itherũ. Rĩrĩ makoragwo narĩo rĩa gũtica. Yes. Walikuwa wanatisha mpaka wakati wa kitambo. Yes, they used to be there. Yes. Mũtumia etagwo Jezebel. Yes, the wife of Ahab. Yes. Na nĩwe oragithirie mũndũ etagwo Naboth. Na nĩwe amũragithirie kĩ? Na nĩ kaũndũ karĩa ndoraga ona thikũ ici by the way gakamakia. Ahabu ekire ũguo hĩndĩ ĩmwe agĩũkĩra rũcinĩ. Oe mĩtembe ya ngire yake oro ũguo rĩ. Akĩona mũgũnda wa mĩthabibũ. Nĩwanyita? Yes. Mwagĩrĩte ta ũrĩa mũingĩ kana kũrĩa kwanyu na mĩgũnda ya macani kana ya kahũa. Yagĩrĩte kwagĩra. Na ndĩ mũthamaki. Rĩu Ahabu arĩ kĩ? Mũthamaki. Arĩ mũthamaki. Ona mũgũnda ũrĩa wagĩrĩte rĩ. Nĩwanyita? Agĩkira akĩona atĩrĩrĩ mũgũnda no nyende kũũtua wakwa. No rĩu we endaga aũtue wa mboga. Wanyita? Yes. Ũkĩhanda kahũrũra na kĩenyenji kĩrĩa gĩtagwo kĩrĩa. Na hingo kũhandĩtwo mĩthabibũ. Atirita imagine. Kũhandĩtwo mĩthabibũ. Yes. Ciarũrũkĩte gũciarũrũka. Agĩkĩũrĩria mũgũnda nĩ wakĩrwo mũgũnda nĩ wa gathuri kau getagwo ũũ. Nabothi. Ero nĩ wa gathuri kau getagwo Nabothi na githĩ ndagĩgethire. Akĩmwĩra rĩu mũthuri mũrata wakwa kĩrĩa ngugaga rĩ. Nĩ ũnjũĩ. Ngiuga nĩ ngũĩ mũthamaki. Very good. Mũgũnda ũrĩa ndona harĩa ndaigua nĩ wanyu. Nĩguo ũhoro ũcio nĩ wa ma. Nĩguo. Rĩu ngũgĩciragia atĩrĩrĩ. No ũnengere mũgũnda ũyũ nyambe ndĩũhande mboga. Hau nĩ hakũritũha tondũ nĩwona mũgũnda ũcio wĩna mĩthabibũ. Mwĩrĩ akĩmwĩra mũgũnda ũrĩ igai. Ĩrĩ nĩ igai. Yes. Na hana rĩ andũ a Nyĩrĩ. Tũtineanaga. Tũtiendagia mĩgũnda yakwa ya igai. Tũtineanaga. Wanyita? Akĩona tairwo mũno. No acokire mũciĩ. Agĩthiĩ agĩthikĩra. Yes. Nĩ mũthamaki Ahabu. Ĩni. Agĩthiĩ agĩthikĩra. Athiĩ thikĩra rĩ. Mutumia wake nake akĩmũkora. Akĩmũria my love, my baby lollipop, my popo, my sweetheart darling. Kwa nini unakaa ni kama unasononeka? Unaguaya. Kwa nini ni nini mbaya na wewe? Wanyita? Ahabu rĩu agĩkĩmwĩra niĩ thiangĩte oro ũguo na magũrũ rĩ. Nyuma harĩa na ndona mũgũnda mwega mũno ũriganĩtio na witũ. Yes. Na nderwo nĩ wa Nabothu. Na ndaria na Nabothu ndamwĩra atĩa? Anengere mũgũnda ũrĩkũ? Ũcio ndĩũhande kĩrĩa ndĩrenda. Ndĩũhande mboga. Wanyita? Yes. Na nĩ arega. Mũtumia wake akĩmwĩra no ũrĩa ngwendete. Ona ũkĩra we wambe ũrĩe by the way. Ndĩngũthondekeire gaciũ kawambe ũrĩe. Kau nĩ kaũndũ simple nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Mũtumia wake rĩ? Ĩni. Kaũndũ simple mũno. Kau nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka atĩa? Ngũdiru nako. Kau nĩngũmenya ũrĩa ngũdiru nako. Wanyita? Yes. Haya. Mũtumia wake akĩhachi njama. Akĩũragithia ũ? Nabothu. Na makĩoya kĩ? Mũgũnda. Wanyita? Yes. Moya mũgũnda rĩ. No amenya thakame ya Nabothu harĩa yaitĩkĩire. Nake mũnabii wa Ngai okaigire atĩrĩrĩ. O hau yaitĩkĩire rĩ. Yao naho nĩho ĩgacũnĩrwo nĩkĩ? Nĩ magui. Wanyita? Ũguo nĩguo gwathire. Ũhoro ũcio ũratũruta atĩa? Ũhoro ũcio ũratũruta atĩrĩrĩ twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno gũkũ na nĩ mĩega. Na Ahabu ti mũkuũ. Twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ya mĩthabibũ. Na no oke on ende waku. Na Ahabu
Okay, aitũkĩre gwaku ne waku. Mnaenda kumunya mithabibu ahande mboga. Imagine. Na mithabibu yo nĩ ũrĩaga. Atiriri, what is more valuable? Yes. Nĩ mũthabibu kana nĩ mboga? Nĩ mũthabibu. Imagine mũndũ aikwĩra atiriri. Na nĩ mongaga. Ũkamũnengera mũgũnda waku agatiga akũhira ihu agacoka agathiĩ. Icio nĩ mboga. Ũkamũnengera kamũgũnda gaku ka mĩthabibu. Akamunya mĩthabibu. Atiga athecera ihu hau. Ũraikarĩte wĩtirĩtie ũgetiria maũndũ maingĩ na magerio maingĩ. Ma andũ aingĩ biũ. Ĩni. Ũrongereirie. Wĩna nginya ũkamenya atĩ niĩ kumagia rĩu ndehe mĩaka ĩngĩ ĩtatũ. Exactly. Nĩgetha ngatuĩka atĩ rĩu nĩndabatara mwana ũcio. Ũingĩragia andũ nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Gwaku mũciĩ mũgatuĩka atĩ anga family friend. Yes. Ona anyita. Wakorwo amũnengera kamũgũnda gaku ka mũthabibu. Akamunya mĩthabibu akahanda mboga. We na nyina wa Ngarĩ mũkorano. Mũkorano. Yes. Ũkahoroka mũndũ kanitha-inĩ. Na ũgacoka ũkamũhaithia ngathĩ. Yes. Wanyita. Ĩkambĩrĩria nginya arĩ mũthuri wa kanitha. Evangelist. Atĩ akarũgamagĩrĩra tha iria ũtarĩ kuo. Agatuĩka pastor. Akagayania kanitha waku. Ũkamũnengera mĩthabibu yaku nake akamunya na bulldozer. Ethagia wa my sister gĩtinga. Agathamĩra thirikota ya kanitha waku. Agathiĩ na thirikota ya your church. Yes. Akamunya mĩthabibu yaku akahanda kabici. Let me imagine. Na menye kabici ndĩrĩ maciara merĩ. Ucio nĩ mũndũ by the way wa kwagĩra value. Yes. Akwagĩra bata biũ. Watonye mũndũ kambuni-inĩ yaku. Wanyita. It is either your brother kana mũndũ wanyu kana mũrata waku. Yes. Wamũtonya na wamwĩkĩra harĩa ambĩrĩria kũraici. Wanyita. Yes. Wamũnengera mĩthabibu yaku. Imagine mũico. Ahanda mboga we wabutwo. Yes. Kana kambuni ya zinc. Down. Yes. Yes. Na kwena andũ aingĩ mũno moĩ kũhanda. Ahandia mboga. Mboga nayo nĩ na ihenya mũthuri. Mĩeri ĩtatũ mũthuri. Mĩeri ĩtatũ ũkoragwo ũkĩharvest. Na thibinaci. Harvest 3 months. 3 months. Waharvest thikũ cigana ũna ũkaigua no ũmunyire ũhande ĩngĩ. Na mũthabibu nĩ kĩmera. Kĩmera. Exactly. Na kĩngĩ na kĩngĩ. Mũndũ agĩrĩirwo kũrora rĩrĩ. Nĩ wagĩrĩirwo. In fact, let me tell you one thing. You should die for what you value. Yes. Wanyita. Wagĩrĩirwo we sacrifice for that which you value. That is it. Yes. By the way, ona ũrore nginya anake aitũ. Mareingĩria thĩinĩ mũndũ aroka mũndũ mwega mũno by the way. Ona akaingĩra rĩngĩ college. Wanyita. Ena my ideas macio nĩmo mĩthabibu. Mega mũno makĩria nginya angĩenda gũtuĩka. Na agathoma makothi mega mũno. Na ena kothi njega. Agacoka agetukania na tũmũndũ by the way tukoragwo na mbegũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa ya mboga. Kena o mũhuko. Na mĩeri ĩrĩ na nuthu. Kana ihenya. Ũkarigagwo nĩkĩ Yuazani ekire. Yes. Ĩni. Ũrigagwo nĩkĩ Yuazani ekire. Na aragarũrũkĩire college. Exactly. Mũndũ ũrarĩ mwega thukuru akoretwo arĩ mwathĩki take. Ũkamwethera andũ aya metagwo counselor. Yes. Counselor agagĩgwĩta. Agagĩkwĩra mathĩna mangĩ. Ma mũrũguo. Akwĩra nĩ athondeketwo gacwende maita 6. Mwanake wathiĩte college mũndũ mwega. Ukamũragia rutire kwa gacwende. Nazamanirie na andũ a mboga. Eni. Yes. Makĩmunya mĩthabibu yake. Values. Yes. Iria ciarĩ thĩinĩ wake. Indo cia bata. Iria ciarĩ thĩinĩ wake. Yes. Icio ciothe by the way makĩmuonoria. Agĩtuĩka mũndũ ahana brainwashed. Yes. Nginya ta wonaga mwanake mwega mũndũ mwega ũkaiguaga atĩ nĩ acenjia nginya rĩtwa ngaretwo akauna atuĩka Alisababu. Yes. Andũ wega. Mũndũ ũrarĩ ona akanagĩrwo nginya ciari maigua nĩ arekire ũndũ makamũkanagĩra biũ. Atĩrĩrĩ mwanake akaima na gũkũ kwao agoka gũkũ ũgacoka igua nĩ atuĩka njambazi. Mũndũ wokĩte na maũndũ ma bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũkaigua arũndĩrwo harĩa kĩrĩa Ngong Road nĩho arũndĩrwo nĩ thigari. Anake makarigagwo nĩkĩ aciari makarigagwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere maigage atĩ hawezi. Yes. Haiwezi kuwa ni Tarĩu anake arĩa menjete mĩeri 6 bengi-rĩ aciari ao ona ũmũthĩ matakĩrĩ metĩkia tondũ mathiĩtĩkagia mũgũnda ũcio nĩwahandirwo mboga. Anake matũmĩtwo moke mathome. Matũmwo Nairobi moke mathome college. Yes. Mũndũ ũcio nĩ mũhande mboga. Exactly. Koguo wona kairĩtu gaku agĩtua mata ũguo na mena karaira ngoro. Ana yu akao friend na nĩ ũramenya tiwe. Ũkamenya nĩ harokĩte mũndũ wĩna mbegũ ya mĩeri 2 na nuthu. Mboga. Alebe mbegũ nĩ itua rĩmwe. Mboga.
Itua rimwe na kumunya gekwire thino handi ya mboga reke nguteithie ngwire handi ya mboga ni aingi muno ndungikompea ona ngithie kugura ĩka ĩmwe ya mithabibu umikompea na ĩka ĩmwe ya kabici ona gikorwo ni ebuani kana buete aca ndungikompea buete ni ikoromia ndiga ni mboga ndungikompea mathabibu yes eno izuba 70 iria nyuagwo riu ni andu aya matari kanyamu yumaga mbeca cigana girina meri na riu thata ici tigani taru kurari na rio ingigutumana ngiri nyandarwa ikagire mboga akiriro FH ndoka na FH na musibo mwe wa mithabibu ne ngiri na kamundu karoka ma yes wina mugunda mwega biu wa mithabibu urimite no kamirimira wega wa my dears yes na kiria we ungienda gutuika kana wina family yaku irugamite na igeseta wega biashara yaku irugamite na igeseta wega wina nginya maono ma biashara iyo ta imagine uka introduce mundu into that space mundu ucio nake mabiu agoka kura mithabibu ngai agekira thibineci agekira mbega nyama ya meri 3 na meri 2 na nuthu mugunda ucio gatevario hau eni igoka na mugunda mithabibu ri turikanire nikoka kugura next week ri njoke kimia giki kindoka kugura ndukore turikanire ngagura milioni 10 ri ndukore ningi wina thibinaji ri nu wina ndiugurire igiri tondu hindi ona ni tiri ndiragura no hingone uraguraga nginya maciaro nginya kira giku ati kwina miti ona kwiragwo kwina miti mikuru ya kahua kana ya cai no riu haha nini makaga ni thino neke hauraga biu biu by the way biu nginya ikamakia thino no ikurigithie tondu mundu imana kuria kwawe mundu mwega muno especially iritu aya yathoma uguru wita gatumbiro narikia form 4 nioka ona kiria mwe gatagati ga ici koragwo barabara ino ya Thika Road eyumitie taki na hotete kuruga mitego yothe ria ikoigeirwo na agakona ringi ona ni muhonoku wacoka ukaigua na tikuigua ndukona mundu ahuritwo mbica agikira nyamu ici cia Thika Road cietagwa ngandiriru arugite ngandiriru uguo guku uguo social media mena iritu angi ugacuthi ukarigwo atiriri uria twa irimo ndaragera ndaraca iguru mena aingĩ angĩ ndaragera rĩu kĩrĩa ndaraca iguru eni nathie na hau handu metĩtwo nĩ andu riu mena kiria private party andu mena mboga nio maramwita kamugunda gake ri kamithabibu na ndirakireo maingi ri mena tumingurwa wetha wakomehana ndathomaga ena kana karakura ndake ndathomaga asomangi teme mwanake maikaraga nake akemuhanda mboga mundu turite eyumitie nyititie eni oku Nairobi no kwaja andu makona kiria makona mbegu icio makona mbegu icio Nairobi andu but undrather you die urugame na kiria we nikio ni value ni ta Nabothu Nabothu by the way stood by what he valued akiuga ndinge kwenderia ndungioya mugunda wakwa wa mithabibu ndungioya mugunda wakwa wa mithabibu uhande mboga no kone amwiraga kindu kingi kiiga iguru ri he could maybe have reconsidered no riu namenya nake tiga nake kai ni kumira imirire tena ikimwira uria arenda ahandi mboga matikwiraga aca magura wenengera mugunda ucio ni kumenya uria ngwika naguo ona mithabibu ya kwanza ndimirimagira kwamba ndimeitiririe ndimethumu wenengera mugunda ucio
Ndio leterio mugunda mwina nyuki. Ani. Kono gutari na matawa ma metagwo kiria. Ma disco light. Aha. Kono matawa ma metagwo atha kwa matawa ma metagwo womu. Kuria tawa ria rakana biu ndio wetagwo womu ku. Yes. Mama ngene papo. Madimu. Girini. Dimbu. Yes. Ogio by the way hana tari koirerera. Na aragweteria mugunda ngwa gwe hena cio moirereru. Aragweteria your farm. Na warora mugunda waku kona mithabibu yaku akane mandengezia. Otorari gukoina rwimbo ukiugaga rwimbo ruria rwore rwa Queen Jane na rume othe rwa Queen Jane gite rumene nyamu ene takaiga rumene nyamu ndoyo menyaga akimunya miti ya mithabibu kumenya ne ani wona mboga ni ciambiriria ecia gwata ndio kamenya ne animo agokoria muthabibu yaku ni uracokire guthitukira andete nginya mboga ikambiriria kugwata Wewe tore bado uigaga atiri nona cigo ici ciambagia na endi cia irumi ugikaigua kiugo kiu igua kiugo kiu eitha kiraima he mundu miakwira iyo ni kina iyo ni kina iyo ni kina yes wanyita ndukanathindi ugetherera muno aca ni mundu woke ucio rero oguo ri ni muhandi wa boga ucio ni muhandi qualified and certified kwajo ucio ena nyamura etagwo QBE qualified by experience ena QBE ada kabizi eri mundu akoya ati ana ewe ni ngoma ukengwa guo ewe na QBE ena kamugunda gatemirwo mithabibu ana kana biashara yes biashara by the way mundu goko kamuhingukira yakwira uria mugu egugwitira kiria egugwitira thimiti yes ni tondu ina kahandi wea na you are friend by the way no ni aramenya tumithabibu twaku aratema akamenya ni mithabibu yaku aratema agakwira umuike munengere deposit ya mbia cigana biashara gaku othe wagekira value kena kindu milioni 15 yes thitiguo no ni aramenya mukirikania nake mukirikania nake we ukorwo harite ugathuka mutwe ane ukurehera yes we akurehagira na akurehagira DCI me hau thutha yes yateneka kiria karehero turera ngima karehero gaturera kagima ogethiko ruga twa muizo DCI hau mundu riu ucio ni mundu wa mboga tokakorio thimiti cio rarutire korania marithiti makure uragurire endi ukaigua ati thimiti urathia Southern Sudan ati ni kure katahema ndo ana kia guothe mahana white mahana ngire makivokora ugacoka ugatue kocokio turera iguru ethie kura DCI we nawe hau kwenja ugetirwo andu a mohoro atuika ati ndereba uria uratwaraga thimiti ucio na ni murage kwanja barithi makenaga muno maigite ati ona uria urabangite maundu macio mothe twi nake yes twi nake mukirikania nao ri milioni 4 kamugunda gaku ka mithabibu ri